Ciana rekia kwihanda thaa kenda cia hwaini nie Duke of haha kwa haha na Duchess of haha kwa haha twakurehera tabarira wendete igeto haha kwa haha na ni guko gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na nitukenaga tukimurehera nyimbo cia muthungutho taruru wena inite cia ndaci itwe winite ni moko igua atia uga atia Rũrũ na nĩwe winite rũrĩkũ ĩĩ rũu andũ atenema nĩ nyinĩte rwĩmbo ta rũu guoko igũrũ andũ ande maheni ndinĩte rwĩmbo ta rũu tũnyitanagĩra nawe mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa gatano nĩguo wa Friday ciehanda thaa cigana nginya thaa cigana tabarĩra ĩgetwo atĩa atia niĩ ndiraigua IWM KRM ati tabarĩra ĩrĩkũ mĩtambo ĩrĩkũ Gikuyu TV mũrori wa Mugikuyu wapi nduru ya Gikuyu TV haha kwa haha hoye naigana moya kwa nĩtũmũkenagia nĩtũmũtwarithagia wega no mwene tũtwaranage ũguo mũgĩikarage o ciegera thaa kenda nginya 11 tũgĩtwarana na njĩra ĩyo njega tũkamũnengereria mũthũngũtho mũgakena manjĩtaga atĩa thengio mũno njĩtagwo Kĩmani wa Magui KWM Duke of haha kwa haha na nĩtũkenaga mũno Jumatatũ ciakinya twĩgerekana twĩhande mĩtambo-inĩ tũtwarane na njĩra njega aikari a Kiambu nĩtwakena na Ngai atũrĩa mũrathimĩte haha kwa haha noyo tabarĩra nĩguo tũkĩe ũguo Gikuyu TV tugai happy birthday Gikuyu TV ugai haha forever. Thank you so much. Kabisa kabisa na ngie makijetaga Duchess of haha kwa haha Rosemary Kare oh ateo niĩ ndiraigua nĩ ma nĩ KRM na nĩtũmwendete mũno mũthenya wa Jumamothi nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 cia kĩroko nginya thaa 7 na nĩtũmwendete mũno team haha kwa haha tunawa salute kabisa thank you mũno Samido ya kukuigani ya kuleagai ya kurukana watugagani naona leko wotai wako tukanareke kaligani kitana ne mwana kioya weza kuuza tukanareke ciana ciakwa ine maĩtia kana ĩtia ũmonagio njĩra ndũngĩrĩru ndikanarwe na gĩtĩkaĩri ũkananyimere kũrĩa Ngai ndũkanareke ndariganĩrwo ndũkanareke ndariganĩrwo Utangolia kumanga kulele dawa ya kwa uleta hakuna utanani mwenye kule agari nakurubana utugageni naona leko wakani wakwa nokana leke gari gane utanana leke gari gane Finally, DJ Afro has come live. Boom! Theka people. Makofi mazuri, makofi. Happy birthday, Gikuyu. Happy birthday, Gikuyu. Happy birthday, dear Gikuyu. Happy birthday to you. How old are you now? How are you now? Happy birthday, dear Gikuyu. Happy
makofi mazuri, makofi ya Yesu. Bika Stadium ambapo